Mbura nene iria iraura icigo-ini citiganite bururi-ini iratanywo kuongerereka ikirigĩrĩrwo gĩtarũ-inĩ kia Rift Valley, gĩtarũ-inĩ kia Nyanza, kaunti-ini iria iri gukuhi na iria ria Victoria, gĩtarũ gĩa gatagatĩ na kaunti-ini cia itherero ria bururi. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩa rugĩte hamwe na kaunti iria iratanywo mbura ĩno nĩ hamwe na Kisumu, Homa Bay, Siaya, Nyamira, Nandi, Kericho, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Samburu, Laikipia na Nairobi, na kuo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ mbura ĩno ĩgĩtanywo kaunti-inĩ cia Nyeri na Kirinyaga, ona mĩena ĩngĩ ya kaunti cia Murang'a, Kiambu, Meru, Embu na Tharaka Nithi. Aikari a kũrĩa kũratanywo mbura ĩno marorio maikare meruacĩte. Ona arĩa marĩ gũkuhĩ na kũrĩa kũratanywo kura onao makorio mehũge kĩguũ. Mũingĩ oho ũgathingatwo kwaga kwĩyũa rungu rwa mĩtĩ mwĩgitio-inĩ wa mĩako nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya ngwa. Atwarithia a ngari nao marorio magĩe na ũmenyereri makĩria na matikaire ũriku wa maĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya gũkuo kana gũthererio nĩ maĩ. Na kuo kũrĩa kũratanywo huho nditũ, mũingĩ ũkorio wĩmenyerere kuona ciahota kwambũrania mĩgito kana mabati ma nyũmba na mĩako, kũngĩ ona ciahota kũmunya mĩtĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.